wa Icũng'wa augaga atĩ no uga no gathurwo governor ithe ti watinda agĩtũhenia gũkũ hĩndĩ ĩrĩa goka gũkũ nĩtũkamugĩra mbu atumia agĩacireco tũkamugĩra mbu nĩtwĩkei practice rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ amwĩrire ngiugĩrwo mbu nĩaka Mangai ndĩhona githĩ tiguo gĩa serious aikaria mũcano wake kũrĩa kũ thuranaga ekure makane atĩ andũ aitũ kũũ nĩtũkanyitĩra gavana witũ mwanake wĩtagwo Nyũtũ tũka na niĩ mũhiki wake nĩarandonirie thaa ici rĩu nĩarandonirie mũhiki ũyũ ndagũcoka gũikara arĩ wika na niĩ ndĩ best man ũhiki-inĩ wake mwamuona haha ithe ti wega ũguo njamba ĩno githĩ ti njamba njega ĩrũgamaga na gavana wa Matangi maya Ngai ta ũrĩa mbura yuraga na ĩgakĩa mwanake mũtikamana mũrekie 2027 nĩtũkanyitĩrĩra mwanake ũyũ Mangai nyoniai na moko nĩtũkanyitĩrĩra wa Nyũtũ wakiri ũyũ Thiong'o ũyũ rĩ mũndũ mũthomu ũguo rĩ by the way wakiri ũyũ mũkuona haha kĩgeranio kĩrĩa areka thaa ici areka kĩgeranio gĩa PhD rĩu kuma next year tũrĩmwĩtaga Dr. Speaker Wakiri Thiong'o no mũtigaga andũ aitũ no mũthi mũgatura mũndũ wa perepere mũtige mũndũ mũthomu no mũthure mũndũ wa perepere mũtige mũndũ mũthomu nĩ mũkarũgama na Wakiri Thiong'o ũyũ gĩacireci mũkarũgama nake koguo tũgakorwo haha nĩ wa Nyũtũ haha Wakiri Thiong'o na haha gavana witũ wa Matangi ciothe nĩ tiki cirĩ ithatũ agĩacireci nĩ tiki cirĩ ithatũ harambĩ athuri mũnjũ mũtirauga harambĩ athuri bataraitha ĩno yothe na makondobia nĩ manyu harambĩ nĩtwoĩ guoko igũrũ twoikie ngundi getha twoya ngundi tũnengere gavana tũnengere mĩtu harambĩ harambĩ no gakĩrabatara thogithi asante sana njamba mũtike mũhũrĩra mũgithia twarĩria wega tumpigie makofi gavana before turudishie gavana hahena mũjeshi ũngĩ Mũraigua wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru mwatwana na Matangi kaĩtwa nyitana na watotwaraga mũndũ mũkũigua mũraigua na no tũkamũthura mũraigua wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru mwatwana na wa Matangi kaĩtwa nyitana na wamatwaraga mũndũ mũkũigua mũraigua na no ngamũthura harambĩ harambĩ kaĩ twenda na mũthuri ũyũ arĩ mũndũ tuoraga mamũragia kĩ nĩ inyuĩ mwathurire wa Matangi nĩ inyuĩ mwathurire na wendo kana kũringĩrĩrio kuma ngoro-inĩ kana kwĩrwo 2027 mũkwenda atĩa hau nĩho tũrĩ o ũguo mũndũ kĩũmbe Wakiri githĩ ndakĩrĩ haha mwanake githĩ tũtikĩrĩ nake MCA ũhoro ũcio nĩ mũthiru andũ aitũ gavana andũ aya wĩra wao nĩ gũkwenderia guoya na hĩndĩ ciothe president wa bũrũri arĩũkaga gavana ndũkanatĩre tondũ marenda ũtĩre nĩgetha mambie gũkũhũra nĩ mũkuga gavana ikare hau nĩ mũkuga ikare hau gavana ikare hau mende kana mati githĩ itiguo mahutia mũthuri ũrĩa nĩtũkoimĩra ithuothe nĩtũgatiga mawĩra maitũ ona ng'ombe kabaithira itegũkamwo tũthiĩ tũkagitĩre mũthuri ũyũ mainyuothe nĩguo mũroiga mũndũ ũcio ũrahũra gavana wana haha Thĩka rĩu nĩtũtiga kũmwĩta mũtumia ndatũthengia rĩtwa mũtumia tondũ twĩna gĩtĩo na atumia ĩtiguo tondũ atumia nĩ marĩ itĩo ũcio tũmũhe rĩtwa tũmwĩte wa kĩmbĩmbĩ tũmwĩte kĩa kĩmbĩmbĩ githĩ itiguo ũngĩigĩrwo wa kĩmbĩmbĩ haha na wa Matangi ũngĩthura ũ tuoi moko ũguo tuoi guoko ũguo tũrutĩre gavana maũndũ marĩa moru ta
ruta tukiruga mwaka thengia bunge aria matamwendete maikie kando ikia andu aria me makoro andu aria Oiru wa ngoro ikai uguo oiru wa ngoro mathengiei mwikirirai maundu maria mega mwikirai maundu maria mega. Asante, tutarudishia gavana. Na tuiguithani ithuothe ni tukunyitirira gavana. Mutikiongerere hau. Ngapi wako na matangi kwa mkono juu wakati gavana anarudi kutuongelesha. Kahinda aka tote he andu hitu tekuonana tutanakinya thiguku. Ndikimwendithirie a Merry Christmas and a Happy New Year. Irathimo cia Ngai aromwararamiria mihaka toreramiirie Jebezu na cieka na cioneki cianyu ciothe irohinga na Ngai wamwe wa murathime na toni mauga ni mukondera wega gavana ake mupanga onania ndi handu hariku Mwenyezi Mungu abariki gavana. Karibu, asante. Thank you. Ithe tutiarekia na tondu tutikwenda kumuiga ana tathikiriria inyua atumia uguo muikarite ndukae gukira uteritwo athuri matigokire haria mari nginya mariro niguo mwanake wothe wina miaka 20 25 30 Waishongwa auga ati no uga no gathurwo gavana ithe ti watinda agituhenia guku hindi ria goka gukore tukamugera bu atumia agiacire so tukamugera bu ni tweke practice ria mbere ria kere ria gatatu amwirire ngiugerwo mbuniaka Maga inde hona ithe tiguo gia serious aikaria mucano wake kuria ku thuranaga ekure makane ati andu aitu ko ni tukanyitira gavana witu mwanake wetagwo nyoto tuka na nie ndi muhiki wake ni arandonirio thaci riu ndarandonirie muhiki uyu ndagucoka guikara ri wika na nie ndi best man uhiki-ini wake mwamwona haha ithe ti guo njamba no ithe ti njamba njega irugamaga na gavana wa matangi maya Ngai toria mbura yuraga na igakia mwanake mutikama murekie 2027 ni tukanyitira mwanake uyu Magai nyonia ina moko tukanyitirira wa nyoto wakirio Thiong'o uyu ri mundu muthomu oguo ri by the way wakirio mukuona haha kigeranio kiria areka thaici areka kigeranio gia PhD leo kuma next year tole mwetaga Dr. Speaker Wakiri Thiong'o no mumatigaga mo andu aitu no muthi mugatura mundu wa perepere mutiga mundu muthomu no muthura mundu wa perepere mutiga mundu muthomu ni mukarugama na Wakiri Thiong'o uyu giacire si mukarugama nake koguo tugakorwo haha no wa nyoto ha Wakiri Thiong'o na mwa gavana witu wa matangi ciothe netikicire ithatu agiacire netikicire ithatu harambe athuri munje mutirauga harambe athuri fataraitha no yothe na makondobiana ni manyu harambe nitoi guoko iguru tuikie ngundi getha tuoya ngundi tunengere gavana tunengere mitu harambe no bakirabatara thogithi asante sana Jambe mutike magurira kugiria twariria wega tumpigie makofi gavana before turudishie gavana ha hena moja cionge muraigwa wiru niki mukaigwa wiru mwatwana naga matangi kaitwa nyitana na watotwaraga mundu mukoigwa muraigwa na no tukamuthura muraigwa wiru niki mukaigwa wiru mwatwana na wa matangi kaitwa nyitana na wa matwaraga mundu mukoigwa
ndaigua na no ngamuthura. Harambe! Harambe! Kaĩ twenda na mũthuri ũyũ arĩ mũndũ tuoraga? Mamũragia kĩ? Mamũragia kĩ? Nĩ inyuĩ mwathurire Wamatangi? Nĩ inyuĩ mwathurire? Na wendo kana kũringĩrĩrio? Kuma ngoro-inĩ kana kwĩrwo? 2027 mũkwenda atĩa? Hau nĩho tũrĩ. O ũguo mũndũ kĩũmbe. Wakiri githĩ ndakĩrĩ haha? Mwanake githĩ tũtikĩrĩ nake MCA? Ũhoro ũcio nĩ mũthiru andũ aitũ. Gavana andũ aya wĩra wao nĩ gũkwenderia guoya. Na hĩndĩ ciothe president wa bũrũri arĩũkaga, gavana ndũkanatĩre tondũ marenda ũtĩre nĩgetha mambie gũkũhũra. Nĩ mũkuga gavana ikare hau? Nĩ mũkuga ikare hau? Gavana ikare hau mende kana mati? Githĩ itiguo? Mahutia mũthuri ũyũ nĩtũkoimĩra? Nĩtũkoimĩra ithuothe? Nĩtũgatiga mawĩra maitũ? Ona ng'ombe kabaithire itegũkamwo tũthiĩ tũkagitĩre mũthuri ũyũ? Mainyuothe nĩguo mũroiga? Mũndũ ũcio ũrahũra gavana wana haha Thĩka rĩu nĩtũtiga kũmwĩta mũtumia. Ndatũthengia rĩtwa mũtumia tondũ twĩna gĩtĩo na atumia, ĩtiguo? Tondũ atumia nĩ marĩ itĩo. Ũcio tũmũhe rĩtwa tũmwĩte wa kĩmbĩmbĩ. Tũmwĩte kĩa kĩmbĩmbĩ. Githĩ itiguo? Ũngĩigĩrwo wa kĩmbĩmbĩ haha na Wamatangi ũngĩthura ũ? Ũngĩthura ũ? Tuoi moko ũguo. Tuoi guoko ũguo. Tũrutĩre gavana maũndũ marĩa moru ruta tũkĩrũga mwaka. Thengia mbunge arĩa matamwendete. Maikie kando. Ikia andũ arĩa me makoro. Andũ arĩa ũiru wa ngoro. Ĩkai ũguo ũiru wa ngoro. Mathengiei. Mwĩkĩrĩrai maũndũ marĩa mega. Mwĩkĩrĩrai maũndũ marĩa mega. Asanti, tutarudishia gavana. Nĩtũiguithania ithuothe nĩtũkũnyitĩrĩra gavana. Mũtikĩongerere hau. Ngapi wako na Wamatangi kwa mkono juu wakati gavana anarudi kutuongelesha. Kahinda gaka tondũ he andũ hitu tũtekuonana tũtanakinya thigũkũ. Ndĩkĩmwendithĩrie a Merry Christmas and a Happy New Year. Irathimo cia Ngai aromwararamĩria mĩhaka tũrĩramĩirie Jebezu na ciĩka na cioneki cianyu ciothe irohinga na Ngai we wa mũrathime. Na tondũ nĩmauga nĩmũkũndera wega gavana akĩmũbanga onania ndĩ handũ harĩkũ? Ona ndĩ handũ harĩkũ? Mwenyezi Mungu abariki gavana. Karibu, asante. Asante. Thank you. Ithe tũtiarĩkia na tondũ tũtikwenda kũmũiga ana tathikĩrĩria. Inyuĩ atumia ũguo mũikarĩte ndũkae gũkĩra ũterĩtwo. Athuri matigokĩre harĩa marĩ nginya marĩrwo nĩguo. Mwanake wothe wĩna mĩaka 20, 25, 30 Waicong'wa augaga atĩ no uga no gathurwo gavana. Ithe ti watinda agĩtũhenia gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa goka gũkũ nĩtũkamugĩra mbu atumia. Agĩacire tũkamugĩra mbu. Nĩtwĩkei practice rĩa mbere. Rĩa kerĩ. Rĩa gatatũ. Amwĩrire ngiugĩrwo mbu nĩ aka. Mangai ndĩhona. Githĩ tiguo gĩa serious? Aikaria mũcano wake kũrĩa kũ? Thuranaga ekure makane atĩ andũ aitũ. Kũũ nĩtũkanyitĩra gavana witũ. Mwanake ũyũ wĩtagwo Nyũtũ tũka na niĩ mũhiki wake nĩ arandonirie. Thaa ici rĩu nĩarandonirie mũhiki ũyũ. Ũyũ ndagũcoka gũikara arĩ wika. Na niĩ ndĩ best man ũhiki-inĩ wake ũyũ mwamuona haha. Ithe ti wega ũguo. Njamba ĩno githĩ ti njamba njega. Ĩrũgamaga na gavana wa Wamatangi. Maya Ngai ta ũrĩa mbura yuraga na ĩgakĩa. Mwanake mũtikamena mũrekie 2027. Nĩtũkanyitĩrĩra mwanake ũyũ. Mangai nyoniai na moko nĩtũkanyitĩrĩra wa Nyũtũ. Wakiri ũyũ Thiong'o ũyũ rĩ. Mũndũ mũthomu ũguo rĩ. By the way, wakiri ũyũ mũkuona haha. Kĩgeranio kĩrĩa areka thaa ici areka kĩgeranio gĩa PhD.
leo kuma next year tulimwitaga Dr. Speaker Wakiri Thiong'o. O no mumatigaga mo andu aitu, no muthi mugatura mundu wa perepere mutiga mundu muthomu, no muthura mundu wa perepere mutiga mundu muthomu. Ni mukarugama na Wakiri Thiong'o uyu gia serious mukarugama nake. Koguo tugakorwo haha ni Wanyutu, ha Wakiri Thiong'o na gavana witu wa Matangi, ciothe netikicire ithatu, agia serious netikicire ithatu. Harambe athuri munje mutirauga harambe, athuri fataraitha na yothe na makondobiana ni manyu. Harambe nitoi woko iguru tuokie ngundi getha tuoya ngundi tunengere gavana tunengere mitu. Harambe harambe no bakira fatara thogithi. Asante sana. Jambe mutike magurira higire twariria wega tupigie makofi. Gavana, before turudishie gavana ha hena moja cionge. Muraigwa wiru niki mukaigwa wiru mwatwana na Matangi kaitwa nyitana na watotwaraga mundu mukoigwa wo muraigwa na no tukamuthura muraigwa wiru niki mukaigwa wiru mwatwana na wa Matangi kaitwa nyitana na wa matwaraga mundu mukoigwa wo muraigwa na no kamuthura. Harambe harambe kaitwa dana muthurio ari mundu tuoraga mamoragia ki ni nyo mwathurire wa Matangi, ni nyo mwathurire na wendo kana kuringiririo kuma ngoro-ini kana kwirwo 2027 mukwenda atia. Hau niho turi o uguo mundu kiumbe Wakiri githe ndakiri haha, mwanake githe tutikiri nake MCA oro cio ni muthiru andu aitu. Gavana andu aya wira wao ni gukwendia ukwenderia guoya na hindi ciothe president wa bururi ari ukaga gavana ndukanatire tondu marenda utire nigetha mambie gukuhura. Ni mokuga gavana ikare hau, ni mokuga ikare hau, gavana ikare hau menda kana mati githe itiguo mahutia muthurio ni tukoimira ithuothe ni tugatiga mawira maitu ona ng'ombe kabaithire itegukamwo tuthie tukagitire muthuri uyu mainyuothe niguo muraiga mundu ucio urahura gavana wana haha Thika. Riu ni tutiga kumwita mutumia ndatuthengia ritwa mutumia tondu na gitio na atumia itiguo tondu atumia ni mari itio ucio tumuhe ritwa tumwita wa Kimbimbi tumwite kia Kimbimbi githe itiguo ungiigero wa Kimbimbi haha na wa Matangi ungithura u tuai mwako guo turutire gavana maundu maria moru ruta tukiruga mwaka thengia mbunge aria matamwendete maikie kando ikia andu aria me makoro andu aria wiru wa ngoro ikai uguo wiru wa ngoro mathengiei mwikirirai maundu maria mega Asante, tutarudishia gavana. Na tuiguithani ithuothe ni tukunyitirira gavana. Mutikiongerera hau. Ngapi wako na Matangi kwa mkono juu wakati gavana anarudi kutuongelesha. Kahinda aka tote to hedo hii tutekuonana tutana kinya thiguku. Ndikimwendithirie a Merry Christmas and a Happy New Year. Irathimo cia Ngai aromwararamiria mihaka toreramiirie Jebezu na cieka na cioneki cianyu ciothe irohinga na Ngai we wa murathime na toni mauga ni mukondera wega gavana ake mubanga onania ndi handu hariku Mwenyezi Mungu awabariki gavana. Karibu. Asante. Thank you. Ithe tutiarekia na tondu tutikwenda kumuiga ana tathikiriria inyu atumia uguo muikarite ndukae gukira uterichwo athuri matigokire haria mari nginya mariro niguo mwanake wothe wina miaka 20 25 30